Thabarĩ ya kũrĩmĩra rĩtwa na gũtũma rĩtĩkĩrĩke yoyaga ihinda na ĩbataraga wetereri mũnene, na kũrĩ arĩa magire wetereri ona kana makĩnogera njĩra, kiugo wĩhokeku kũrĩo gĩtirĩ gĩathamaka. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rwĩhokagwo nĩ makiri na makiri ma andũ, ĩndĩ thĩinĩ waruo kũrĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya athii. Nĩ kũrĩ athii arĩa horo na no kũrĩ athii arĩa hiũ. Othe aya mabataraga ũbacĩrĩri wa mwanya nĩguo gũthondeka rĩtwa. Cia nduthi tũtwaranaga nayo wega mũno, tondũ ndenda gũka wĩra tene no njĩtaga ngeta ũmwe wao harĩa ndĩ akanjĩra ngaguthũkia wĩra-inĩ ũndũ itegũcererwo. Rĩu ningĩ nĩ gũkoragwo na tũjamu gũkũ ũguo no gũkorwo nĩ gũkũ taũni kana harĩa ndĩrauma, no nduthi nĩ kũhota kũhepũkana na jamu ĩyo gũkĩra ngari. Mũndũ wa nduthi akĩngua kĩndũ kĩa mbere nyamba kũrora kana nĩ mũrĩu, nona tondũ ũrebi nona nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa mbere kĩngĩtũma nginya ũte maica maku. Mũndũ ũcio rĩ akorwo kana nĩ mũndũ warora kona kana ena ũigĩrĩrĩki fulani, nona tondũ mũndũ ũtarĩ cũmba nĩ ũkũrora wone atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ahana atĩa, nona rĩu ũkamba ũkarora mĩtugo ya mũndũ ũcio, na to nginya wĩrwo wĩ mũndũ mũgeni nĩ aroraga ũkamenya mũndũ ũcio sawa. Ikinya rĩa mbere rĩa kũmba wĩhokeku kũrĩ mũthii rĩkoragwo arĩ wĩnyihia, wathĩki, wĩhokeku na ũtheru ũgacoka kũhumba nguo ya mũtwarithia tama mwerũ. Ithuĩ tũkoragwo tũrĩ o ahũri biacara ta andũ arĩa angĩ, o ta ũrĩa mũndũ wĩna nduka ta ũrĩa wĩ harĩa wĩna chemist harĩa igĩte wĩ biacara. Ona ĩno nduthi ĩno ngũrĩte ũguo ndigũrĩte ya mĩago, ngũrĩte ya gũthũkũma nayo. So hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩũka gũikarĩra nduthi-inĩ akenda ndĩmũtware, nĩ agĩrĩirwo kũmenya atĩ oka biacara-inĩ yene na o ta ũrĩa angĩiga biacara yake we mwene, ũndũ ũrĩa angĩenda biacara yake ĩtĩo kana wĩra ũrĩa araruta ũtĩo nĩ mũndũ, nĩ wega nake agatĩaga ũyũ wakwa wa nduthi ndĩraruta, tondũ haha nĩho mwana wakwa athomagĩra, haha nĩho gwakwa kũrĩagĩrwo, nĩho gĩtũngũrũ kiumaga. Ona kũrĩ ũguo atwarithia marauga nĩ makoragwo na ihinda iritũ kwamũrania athii ao, amu kũrĩ na athii kĩgio arĩa manatũma merire kũrika wĩra-inĩ ũyũ. Rĩu customer nake thumbũri, kĩndũ kĩa mbere no nginya wambe ũmũnyite ũrĩa ahana. Tondũ customer ũcio ona thumbũri nĩ akinyaga ndagĩka ya mũthia akahorera kũringana na ciugo iria ũkũmwĩra. Tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkũmũkua ona korwo thumbũri. Kĩndũ kĩa mbere nĩ akwĩra gũkũrĩha na thimũ. Nowe ũmũthimĩre ũguo kĩmeciria maku menye mũndũ harĩa arĩthi gũkinya mũthia, rĩu hau nĩho tũrĩambanĩrĩria nake. Na mahinda ma gũkinya hana nĩ arĩkwĩra aca, reke thiĩ nguoere mbeca harĩa nyũmba. Nĩ ũkũmwĩra ĩhĩ ndũkũnjoera mbeca kũrĩa nyũmba, niĩ ciakwa kũnengerere haha. Arĩkia kuona ndema we nawe nĩ wamũcanũka ũrĩa kũhana, akoyagĩra mbeca oro hau agakũnengere, we ũkaumagara nake akaingĩra. Rĩu ũrĩa ithuĩ na ithuĩ twĩkaga nĩ matũkoragwo tũkĩte wĩra gwetha mbeca, no na ithuĩ nĩ hakinyagĩrĩrwo kũringana na ũrĩa watuonia wĩ wa gũcagũra rĩ, na ũcoke ũthiĩ ũke ũkore ũrĩa ũgũkuaga ndarĩ ho rĩ, na ithuĩ nĩ tũkwĩrorage na ũngĩtuĩka nĩ watũria kĩũria atĩ ng'ania rĩ angĩkorwo ha, tũtikwĩraga kana ũmũthĩ ndarĩ kuo, tũkwĩraga maybe aguthũkia customer na haha nĩokĩte na ndangĩikara. Kũringana na njeci ya nduthi, kũmba mũthingi wa rĩtwa rĩao kũbataraga kwĩhotha kũnenema, ona rĩmwe ũgekora ũrutire wĩra wa tũhũ nĩguo kũgeria gwĩtĩkĩrĩka. Rĩngĩ nĩ egũka rĩngĩ mũthuri ũcio nake nĩ ũkũmũnyita oro wega na ciugo njega na ciugo horeri, nĩgetha mũthuri ũcio ona mũgĩthiĩ ũkaigua nginya rĩngĩ ona ngoro yake yathiĩ ĩngenwo, na agĩgũkora stage rĩngĩ nĩ ekwenda ũmũkue nĩ ũndũ wa kĩhoto kĩrĩa mũkũhũthanĩra nake. Wĩra-inĩ ũyũ witũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo na andũ arĩa at least ũrategemera makũhe wĩra, atĩ ona ũngĩũka haha wage mũndũ ũrĩa bride ũroka gwetha mũndũ wa nduthi-rĩ, he mũndũ ũrĩ kũhũrĩra rĩngĩ o thikũ he mũndũ kũhũragĩra agagũtũma kĩndũ. Thabarĩ-inĩ ĩno ya gwetha wĩhokeku, atwarithia macakaĩte wongerereku wa ciĩko cia gũkungĩrio wara nĩ arĩa matungatagĩra, makĩria rĩrĩa guoka nĩ marĩhi ũkĩhũthĩra thimũ. Kĩndũ kĩa mbere no nginya ũmũrie arathiĩ ha, agagĩkwĩra. Wona akwĩra kĩndũ gĩa kerĩ nĩ ũkũmwĩra bei. Wona wamwĩra bei, gĩa kerĩ nĩ ũkũmũria we mwene, rĩu niĩ mwene ndĩmũrie ũrarĩha na thimũ
kana hihi urariha cash asa ndirariha na thimu na riu ona ko urakiriha na thimu ri ni 50 no tondu ukiriha na thimu ri ndukinyongera 10 iria ukiruta haria ni egwitikira kana agegwitikira no nake mundu mungi wona wa mwira uguo we mwene ni eyuragiria mugathi gakwira reke ngo ona ni ugwikia nginya na 70 na ni hari ugukwira asa 50 ona ndirutagwo na kindu ugakimwira haithuru taru weri watu gukuo we customer ukuo mbere ya maitho mothe mamuruti wa wira uria wiha so ungikuo ni nduthi na utuike no agia na complain o yothe ucoke haha ithuĩ tutire kuhithirira ati ne ng'ania haha tire haide na jeda aca wakorwo kuirwo ni karanja ukaga tugakwira wacoke complain haha tugaga uyu akuirwo ni karanja na tondu hakina officials haha ri karanja agetwo na maundu make makaririo ha wakone cenji utaracokeria customer hau marauga rimwe ni metungumanagia gukenia customer ao indi aria makenagio makamanyururia na kwaga gutambura kio kiao macungirira ni gukua ngoro na kwaga bata wa wira uyu uria ukoragwo kurirwo maitho ni family ciao. Ng'ano cia nduthi kuma Thika kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Julius Karithi wa Munene.